maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ithuaya nĩ twagicokererio ro rĩngĩ gĩcunjĩ nĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro maitũ na ndirĩ wika thĩinĩ wa studio twĩkĩre na ndagĩtarĩ Stanley Karanja. Karibu sana gũkũ gwa Kameme. Thengi mũno no ngari. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩa mwĩto witũ wa gũka gũtarĩria Kenya maũndũ matiganĩte. Na reke nyambe nguhe mweke ũkorwo ũkĩgeithia mũroreri wa Kameme TV nĩ njoya ngemu manao. Kanitha-inĩ mũno. Nĩ ngwenda kũgeithia mũroreri wa Kameme TV na thengi mũno kwĩ Ngai. Mũroreri wa Kameme TV, ceceni ya Kameme TV. Na ithuothe twĩ hamwe rĩ tukĩoya kĩrathimo kuma kwĩ Mwathani nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrakorwo tũkĩarĩrĩria makorwo nĩ maũndũ tũngĩthuthuria na tugerie gũteithania kĩmeciria na ũthii wa nambere thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe matwĩgie. Thengiũ mũno. Karibu sana gũkũ gwa Kameme na nĩ ngatho ro rĩngĩ nĩ gũgĩũka tũtanaingĩra harĩ ũndũ gũteretangaga ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa magĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa BBI na timu tũrona thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kũndũ gũtiganĩte. Kaingĩ tũragĩkorwo tũgĩkĩona maũndũ mangĩ magĩkĩyumĩria ti ta marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa BBI. Reke tũkũhe mweke ũkorwo ũgĩtarĩria mũroreri wa Kameme TV thengia wa marĩa tũkoretwo tũgĩkiuga atĩ thondeka itĩ mu expand harĩ igũrũ na kuo gũkũ thĩ kũnyihanyihe. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno mangĩ kana mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno mangĩteithia mũingĩ? Thengiũ mũno no ngari. No mũthenya ũngĩ ndarĩ haha na ngiuga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ twĩna mweke mwega mũno wa kũhota gũkĩria andũ aitũ mohoro. Nĩ tũrĩ na thimũ, nĩ tũrĩ na Ministry of Information kũrĩa Cabinet Secretary Joe akoragwo. Na nĩ raithi mũno ona BBI gũkinyĩrio thĩinĩ wa thimũ cia andũ. Tondũ ona mũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV ngũcoka thimũ-inĩ yakwa na ngorwo ngĩgũthomera BBI nĩ maũndũ marĩkũ maya ndĩraigua kana ũreyonera thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩrathiĩ gacemanio na timũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa BBI ĩno. BBI ĩna maũndũ kenda marĩa ma bata mũno. Kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa gĩthũngũ gĩkauga lack of national ethos. Nĩkĩ? Nĩ mĩtugo twagĩte ya kũhota kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri. Ũcio nĩ thĩna twĩ naguo. Thĩna ũcio rĩ hena ũrĩa Akenya maugĩte na magacokia maũndũ mega nĩ atĩa kwagĩrĩire ũrĩa tũngĩrora thĩinĩ wa maũndũ maya. Kaũndũ ga kerĩ ũhoro wa responsibilities na rights cia Mũkenya na cia atongoria we very clear. Haya hena ũhoro wa ethnic antagonism and competition. Na maũndũ macio nĩ mũrona thĩinĩ wa mĩcokanĩrio thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thaa ya BBI. Ũgakora andũ nĩ marate BBI nĩ ndũ ĩgatuĩka tarĩ siasa cirenda kũhana ta cigũthũkia andũ mĩtwe na ĩyo tiyo BBI. BBI as a document ũrĩa yandĩkĩtwo na task force ĩrĩa yarutire wĩra nĩ yarutire wĩra mwega mũno. Tũngĩthoma BBI ĩno na nĩkĩo raigu andũ angĩ makauga atĩrĩrĩ BBI to mwaka tũkorwo tũgĩthiĩ referendum yothe. Gwakinya referendum rĩ magĩrĩre thaa ici tũkorwo tũgĩcira rĩrĩ the referendum question. Tondũ tũtikoya document ĩno summarized ĩna 156 pages. Ĩno ndĩgĩthio thĩinĩ wa referendum nayo. Referendum he ciũria cigoka. Thaa ici tũngĩrathi kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrorio ciũria iria nĩ ciũria irĩkũ ici ciĩkuo. No maũndũ marĩa ũrakora marakorwo matiganĩte mũno. Na ũgakora hau niho tũgũkorwo tũkĩmix Kenyans na nĩ ngwenda ngũrĩkĩria hau tũgũkinyĩte maũndũ kenda tũgwetete matatũ. Kwĩna ũhoro ethnic antagonism na competition. Nĩ atĩa tũngĩikarania okorwo nĩ twaria ũhoro wa East African community rĩ na ithuĩ tũtiguanĩte tũrĩ andũ a Kenya rĩ nĩ atĩa tũngĩkorwo na wendo tũkorwo tũkĩendana. Haya twagĩkorwo nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo divisive elections. Atĩ gwakinya hĩndĩ ya elections no kũhana ngũĩ andũ kũrumana nginya maũndũ marĩa mothe matuĩkaga leadership integrity chapter 6 ya constitution itũ yothe ĩkehera. Ũkaigua andũ athuri aciari makĩrumana. Maũndũ macio rĩ nĩkĩ magũtũra meho. BBI nĩ renda ĩrorwo nĩ atĩa tũngĩeheria mĩtugo ta ĩyo. Ĩgathiĩ na mbere ĩkarora kĩndũ kĩretwo shared prosperity. Na nĩ ngwenda kwĩra Mũgĩkũyũ nĩ marathire kũrĩa Mount Kenya ndakĩrĩ busy ngĩethaga ciringi ĩyo ũkora gĩtuĩka one man one vote one shilling. Mũgĩkũyũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkwenda national cake. No he kĩndũ kĩmwe tũtaracira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mbeca ici citũingĩrĩte mũtũ-inĩ tũracienda rĩ mbeca icio ciumaga kũ? Mbeca icio ciumaga wĩra-inĩ ũrĩa tũrutĩte. No mwaka twambe twĩcirie mbeca ũrĩa tũgũthondeka tũkwonjoria mbeca thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha tũkorwo tũgĩcira one man one shilling one man one vote one shilling. Na Mũgĩkũyũ ndakakwĩhenia that one is very short term. BBI ĩno he handũ yugĩte thĩinĩ wa he handũ ĩrauga thĩinĩ wa shared prosperity nĩ tũkwenda twĩcirie tũthondeke plan ya Kenya 50 years from today. Atĩ njiaro iria ciroka rĩ tũkũruta wĩra ũrĩkũ ũmũthĩ na icio ingĩ cioerere tũthiĩte na mbere. Shared prosperity thĩinĩ wa document ĩno ya BBI no andũ matirathoma. Rĩu ũguo ũhoro wa one man
one vote, one shilling. Gwenda kuria mundu wa Kiambu. Ithuothe mwakinengero utonga wothe thiini wa Kiambu. Migunda ni mwatinirie broti maguta mukinina mukarima ku. Kundu kuria gutigarite na kuria mugabatarire ni kunete ta Tana River, ni kundu ta Wajir, ni kundu ta North Eastern. Kou no ku tugacoka kurima. Na riu tugiciria uguo no makatuko tugiciria thiini wa economic prosperity ya bururi uyu. Twagire gwiciria ta kundu ta Tana River, kuria kwari na Bura Irrigation Settlement Scheme, kundu ta Tana Irrigation Scheme, kundu ta Mwea Tebere, tuthi na Marigati na guku ni kwari na irrigation scheme. Ni kwari na hero. Ni atia ku tungikuria irio nigetha mbeca ici ri cikioneke nigetha tukiuga one man one vote one shilling because she make sense. Tundu mbeca ici ta bururi ni tukwenda twicirie ni atia turioyaga mbeke na kiria gia ku develop bururi nigetha tutige gwiciria o haria haitu. Tundu ni kukurerwo kwina one man one andu aria mangianjiria kwiyenda muno na kaga kuona hau mbere ni andu aria ta a Nairobi. Nairobi ni kutuguthi. Nairobi, Mombasa, Naikuru na Ruiru. Acio ni andu aria mangifaidika kugituika ni marenda ki one man one vote one shilling. No already andu acio ku raigua already they have exhausted their area. Koguo aya angi nao mangiuga inyu ni nyumo ire mbeca mugucikira atia. Riu twanjiri gukora na barabara cia ngorofa guku and yet twina bururi munene na guku North Eastern. Koguo macio ni maundu maria BBI andu matararia uria kwagiriire. Haya kwina kindu kiretwo corruption. Corruption itwikite thiini wa wathani. Andu mendaga gukinya haria mathane nigetha andu aria mamarigiceirie makoro magika corruption nao na makimagitira. Na nikio wonete thiini wa bururi uyu andu magutura mena haro ya kwenda gutwika mutongoria. Ko tangitwika mutongoria na wage kuiya. No riu tundu utongoria wiho na uici na no kunyitirira nigetha ngiya ndikanyitwo ndigatorokira wakona na eka affect ginya judiciary no ri andu ginya jiaro citu mundu eciragia hindi ndeka research na ciana cia university. Nigoragwo na kanya hindi ngigakorwo ndina university students ndari nao andu one of the university itakumigweta ha mari 162 na ngimera ni ndiratuike questionnaire thiini wa miaka 10 yukite. Riu tondu university kunangira miaka ingi 3 ni gukorwo warikia no akiumira ukenda guikara ku. Aya makiandika ukenda guikara ku ukenda gwikaga atia na atia othe makiandika na ukenda gutwarithia ngari hana atia makiandika maundu macio marika kwandika ngimoria kiuria kingi wakatathi-ini kau gaku ri ndirenda wike average cost ya nyumba iyo ugaikara na kuri ugaikara. Aingi mauga makenda guikara Runda makenda guikara Muthaiga na Karen. Haya twahura cost iyo ri tukiona hau ni kurendekana muci wa Runda urenda million 50. Ngari ukenda atia ngari mareci meciri ni mauga ngari ire itareumira guku ngari ire itaumirite guku hihi ingikiumira ri tuge tare for example Pajero Sport kana Prado umuthi iria 2020 tutige kuwa hindi iyo mareciria 2025 yagire ukorwo ikiuma milioni 30 ya mwaka uyu ni 20 around milioni 15 to 20 brand new tutige horo wa mutumba nicio marenda ugatwarithia ukoria mundu urionaga mushara wa mbeca cigana o mweri nigetha uhote gukinyaniria hau makinjira tigo horo wa mushara haha ni uhoe Ngai uhote gukunengera handu uingire hare thiini wa power uiye na ni turari horo wa national ethos no ni turakorwo twagite tathi bururi wa kundu ta Israel ugithi Israel gutikoragwo no tongo cio muingi muno kuri andu anini na ingi magathina tondu system ya governance niyo ikoretwo stabilized na ningwenda turikiri hau tukimera atiriri kindu kingi gatwikire ni devolution thiini wa BBI report irauga atia irauga 47 counties is a success. Koguo ni twagire tumenyitirire tumiongerere kigina na andu makorwo na wigiririku wa thiini wa devolution. Diugete uhoro wa regional governments nigetha governor aria maya retire ri magatuika super governors gutiri handu no riu gwatika BBI ino irathie king'ang'a-ini ri andu marethondeka ta kaundu kangi marenda gatuike ho kau gatiri ho thiini wa BBI maoni ma mukenya marauga atiriri devolution ni raruta wira ikwenda strengthenwo yongererwo kigina irute wira no ko ni economic blocks ri governor mukinyitanei muiguanei na ngikurikiria hau ni undu mwiroreri ni ngwenda muno akorwo na kindu kiria kia muico kira gitwikite kigitwo hau muno ni safety na security tondu twina safety thiini wa bururi uyu na security na safety ti ati no kuga ni horo wa mishiga kana biraru iria uria tukorwo ona horo wa mirimu mukenya ni arenda akorwo itikitie safe na secure kimirimu kiria araria na riera na maundu mothe maria magirire. Koguo BBI tungikora tukimerora ta document na mukenya amithome ni yagirire ona ndiagire gweterera referendum ino yagirire the current government implement maundu maingi tondu ona horo uraigwa wa Nairobi wi thiini wa BBI
he handu BBI yugite ati Nairobi ni undu uria kuhana na ni undu it's a diplomatic hub UN maundu mothe meguku yeherio gutwika one of the counties igitwike ni concentration ya focus na resources cia national government koguo ukona BBI document uria yandikitwo ni kindu gia bata muno kiria andu aria marathi guteta no teti magire kwimenyerera matige kuhenia mukenya wa kawaida na mukenya nawe urahenio wiha nyamu ino ri nduingire Google whether BBI report ni ukuona the valid BBI report umithome nigetha ukiaria ri ukorwo nawe nongerera meciria maku ndukaguthagumirio no tukiuga ati uhoro wegi mundu macio turaigwa makiongerereka document ino ya BBI ndirari kano akinya no maragithie na bewekeana mawoni megie mundu maria magiekenda marungo magithondeko makiongererwo marutarutwo uguo ti document ndi kuona twikiuga aria marakiuga ati regional governments cigiuke no woni wao na akinya na uguo maragithie na bewe korwo makiheana mawoni mao thini wa nyamu icio kenda uteti urathi na mbere urathi na nyamu igiri divisive elections na nĩ atia nĩ magathi harĩa tuturo-inĩ na uhoro ũcio ũngĩ nĩ uhoro ũcio wa devolution nĩ atia marenda gwĩkĩra ituro ingĩ na ũgakora na nĩkĩo raigua haha andũ makauga ithuĩ ta Mount Kenya ona Mount Kenya tũkoragwo na ũtongoria mũingĩ mũno ona tũtikaiguana ona mbica iria ciraumĩra nĩ atongoria nĩ ũkũigua ũrĩa andũ makũrĩana na kũu kĩanda nĩ tũkwenda tũthiĩ thĩinĩ wa ũtongoria twĩrore harĩa tũrĩ na nĩ hatũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa BBI he handũ hugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ thaici marari ũhoro wa prime minister no meciria na nĩ ngũnyitanĩra nawe atĩ ũhoro ũcio ti mũrĩku andũ no marathi magĩkaga atĩa makineanaga ũrĩa kwagĩrĩire no BBI task report ĩrĩa ya mbere rĩ nĩ njega mũno yagĩrĩire kuongererwo nĩ tige gũtinatinio andũ matige gwĩtua nĩo moe BBI gũkĩra arĩa angĩ professionals nĩ manengeretwo wĩra ũcio matukanĩte na ateti Yusuf Haji senator na nĩ kĩndũ kĩega mũno no twagĩrĩire kũrora tũtikorora maũndũ merĩ ũhoro wa elections and county governance tondu hau bado no ki no uri andu mareyendera turore horo wa shared prosperity iguthia atia na thini wa shared prosperity eno ri tutige kwiyona muno gwicokaniriria tari turecokaniria kiugo gitagwo Mount Kenya ntukwenda twicirie makiria tari mundu wa Mount Kenya twagirwo korwo tugiciria atiriri bururi wa Kenya hau ni tumire tene tondu tutiri na migunda gwitu kuria tungitherema na turi andu a biashara no tutheremire kuria kungi no tuthire Tana River no tuthire Kwale tuthi Mombasa tuthi kuria kungi no muka tuthondeke Kenya imwe nigetha na yakorwo gutiri mu Kenya we haria mbere fiuri turiganiru tukota gukorwo tukionjoria tukorwo tukinyiterera bururi ndagitari kuria andu makoretwo magiteta makiuga ati mishemanio no ratafanio ya BBI ndire no tigano na mishemanio ya kiuteti hari undu mishemanio no gikorwo kana mundu maya meri magikorwo magitigithukanio agenda gukinyeria muigi agenda ya BBI na wakiri horo wegi uteti ni amune tukikiwe ati ateti wira wao ni uteti na hindi ria magikiona muigi no makamwikorwo magikihura uteti hari undu maundu maya meri magitigithukanio no matigithukanio he undu county governments ciekaga thini wa public participation ni metaga andu mishemanio itagwo town hall meetings na makahota gukorwo makiaririria iyo ni strategy ria agire gukorwo andu makorwo na uma mageta andu makauga muthenya muno toria finance bill cia county cihitukagio andu mandikagirwo nginya gatheti-ini muthenya muno ari no gakorwo na mushamanio kuna na horena koguo ni mugoka twago tugicira horo wa rates cianyu naki andu a biashara reke ndimere andu a biashara aingi matithiaga mishamanio no maga guthi mishamanio no ri no ikikaga rates ciao license fees ciao cikongererwo o magacoka kuga government county government kana governor witu riria okire ongereire no aria mathiaga mwaga guthii ri kwina aria ningi ni kuri social activist thini wa counties methaga andu aria makumetha makaria kira mararia makandika maritwa mao na matigwiciragia horo wanyu makagoka ni uguo ri hitukia kirura hitukia maritwa maitu meho na ni urakora uguo niguo gutukoretwo gugithie twakorwo tutiranyita itemi uria riagiriire no tunginyita ri gukorwo gwikwega muno na atetiri manengerwo icio igire marenda no na ithuire twihotoke atia tumarore na tukumarora atia hari iguru ri thini wa BBI report thini wa BBI he handu yugite ni gukendekana hakorwo he na thuri kana atumia agikiro aria mamenyete mendete bururi uyu marikaraga ta thuri council of elders for this country aria advisaga nginya the president athuri acio neta ningi urio aria manakorwo me president kana vice president thini wa bururi uyu ri acio magirire methondekere kaundu ta kau uguo aya angi mauga atiriri ni tukwenda Kenya njeru ni tukwenda elections cieko okorwo ni muturukana kana ni uri ungi noko ena gikiro no horo wakuga horo wa numbers atiru tundu nie ndi mugikuyu no muhaka riu
no mwaka nie ndarugama thuro ni gikoyo gitu tukwenda tume hau tukwenda turore mundu uyu ri uraria ri ni aratwiciria ta bururi ni agutukiria nigetha tukorwo tukinyitanira na tukorwo tugitherema koguo kiuria giaku gicokia ni raithi muno uhoro wa uteti na BBI uria yagirire ukorwo gikinyanira tondu thaa ici haria BBI irorete ta heria twari na ndizi irigo na icungwa hau niho irorete ungirora wega mitugo ira rathi na mbere na ni urakora handu irehe fact iritwo hau thiini wa BBI ya inclusiveness ati ithuothe tukaigua tuiganire thiini wa bururi uyu iyo ni rathukio ni micemani no yoteti andu ni makwenda twicirie wega muno na tuhoe Ngai muno atuteithie tondu no kurehe Ngai hanjuru muno ni undu uria kurathi na mbere na nyende kwira Kenya mahoere ino iroka na ikuru tondu na ikuru gutikoragwo na itheru uria ndironire Meru na kwa tuika Saturday ina ikuru gwitu koguo gutikoragwo na itheru na ikuru ni urire ikoragwo eminini muno koguo andu memenyere muno na tuige BBI mahoya-ini oko igekika na ikuru na andu makorwo metheranirie tondu thaa icio ngirora nginya rurenda-ini no wone uria andu maracokaniria metereire ya na ikuru ni kuhiu ground ni different ihiuhite muthenya nduri rakinya koguo ni ngwenda kwira thirikari nene county government ya Naikuru na ari othe maranyitira uhoro wa BBI ndikae kuonania mbica njuru ona kafeterio oko tutigoko matigoko meharirie Saturday no roka okorwo ina ikuru nigetha makorwo andu maiguanite oko matigoko maiguanite karehe giconoko kioru muno na ni gukorwo kirehe maundu maingi moru muno na andu antogren makwenda mathikiririe ground irauga atia na makiro makiaraniria we urenda atia turahithanira ndamaniki na tuko tugiteithia bururi uyu nigetha tuhote guthi na mbere na maundu maria mothe tuhotete gukorwo twina mo reke ngucokie muthenya wa ira mucemani ucio uragikirimirwo urari wa mbere thini wa gicigo gia gatagate wa bururi na urakiri wa mugwanja micemani uria ikoretwo igitafanio kundu gutiganite na tukorwo twikiona atongoria gicigo kia Mount Kenya maikinia na mendekithia mao na mendekithia maria marakineanire turonire kaingi maregemera uhoro wigie gwikira hinya muingi wa gicigo giki na oho kumurika uhoro wigie iritu uhoro wigie atumia na iritu na maiganania no uhoro wigie youth woni waku ni uriku wigie mendekithia macio mendekithia ni mega macio mothe maraneanaga na ona thiini wa cira ucio wa toguo ku uhoro wa one man or woman one vote one shilling no undu mwega nigetha matikae gutura maugaga one maimirwo na nikuo tondu ngirora wega he mbica ngithi he hende ndari na guku coast gutaveta ndathi Voi ndathi Garissa ndathi Tana River within 1 week ndathi mwingi ndathi na ku irio citikoragi so economic development ona warora igoti rira rioya gukuri ni rinini muno alafu gakora mbeca cio kathini wa national government ri cigacoka cigeka atia cikagayanio na makongerero ingi nyingi tondu nigutwikite ni marginalized ugakora one marona mbeca na ni andu ni anini gukira ta Kiambu Nairobi Naikuru Ruiru na kuria kungi kuria andu aingi ugakora mendekithia macio maraugaga ri ni mega umuthi no ni tukwenda twiciria atiriri umuthi niguo no tuge the better cake yuke kuria turi aingi iguku kungi Kenya eno engiri na niku in the next 50 years tugakorwo niku tugakorwo turi niku tugathie ko niku tugathie taru njuge horo na Naikuru kaburi ri tutire tuge andu magajiria guthi kuoko most rangata niko ihura andu magathie ko hihi magathie gwetha andu marithie oko no andu magithie ko tigucinwo marithia west marithia north eastern na kuria kungi koguo no mwaka tuko tugiciria atiriri umuthi witu irucio ritu ri rugakorwo atia noguo Mount Kenya maracira no wegai na makauga wega muno ndaiguire ta mheshimiwa Peter Kennedy akiuga twi 30% no mwaka tukorwo thiini wake wa utongoria no BBI irakiuga atiriri gukira mundu umwe na munini wake thiini wa presidency ri igike atia hararamio no meciria makwa ngiuga ri hindi tukoragwo tugite tukionoria katiba ire yari hombere ri no twagire gukora tugicoka ati muteti uria ateti othe ri nginya president kana ugatuika prime minister tondu he kindu kimwe gitara address marauga prime minister akorwo aumite bunge koguo ni kuga atia othe ri ni tucoke haria twari andu othe makamba magatuika magathie back magatuika members of parliament nigetha riu atuika na agathuru ria mbere prime member of parliament tole hindi ya Gibaki kana hindi ya Moi Gibaki ari wa Uthaya Moi ari wa kuma Baringo ugathie uguo nigetha riri haria andu othe makorwo moreire ri makirehe thina na guku njari othe makorwo me bunge mathirukanirie kuria nigetha hau ri tugutiga ngayukano thina wa katiba ino twina thaa ici ri he mundu weciragio mutwe-ini
uri angeherio acindwo ehere no riu ri nitukwenda riri oko ni inclusiveness ri andu aya oko no mwaka makorwo ho ri makiheo kanya magituike members of parliament nigetha makirokaga rucini bunge ukira methero tutunge tutara thini wa constitution tondu katiba igirumirwo ringi muno wega macio maitia magitukorwo tugika koguo ukarora thini wa political alignment tukwenda twicirie mundu othe gakorwo kiruka ma president kana itita icio ni anengerwo tucoke thutha hanini atuike member of parliament nigetha ona acindwo ndakarehe bara tondu ucio niguo thina wa bara ingiyumagira thini wa bururi no agicindwo nduri handu ona ndukioi kwendia mboga wagithiko no ukuire kana ugugikwa ate tikaba tinde ugikagia mahiga tauni koguo kaba witikirio haria nigetha ukorwo wi bunge andu ni mahota kuiguira na titha wina milioni yaku ni ukuria ria koguo macio ni maundu maria magirwo korwo makiariririo na Mount Kenya ni rario wega ni marakiarithia ira thima no korakire na drama no njaga ndiagaga nigetha gututeithia gwiciria ina twagithie tutheremete uguo uteti matete na aria turahura biacara tugicihure no ateti mamenye matige gutucinira bururi nake mundu uyu wa kawaida ithuĩ turaruta biacara twimenyerere miario yo atuthome BBI na BBI tutige gutinda tukiuria thirikari twina technology okorwo ni tuhotaga gutumanira WhatsApp na mamitu ino enge yothe na kurogota mbeca cia mathiko na kire na WhatsApp ingira thiini wa government mitandao ya government ni ukuona BBI report umithome twanjirie kwaraniria na tukorwo twithio wega na aria matagikirita coco itu kuri uguo mwena wa Kiambu na Ubeu njethi makimateithia gukorwo magikimenya niki gikiri thiini wa report no nigetha ithuothe twikorwo na getera coco akimeke mito okorwo no gikima gukuria gicagi-ini nigetha hota magakorwo makiro coco ri riu haha ni hoturenda kurathio BBI ni gwirauga na ni hotu gukorwo twina power thiini wa article ya mbere ya constitution iriku supremacy is back to the people of Kenya no twamerekereria uguo ni ithu tugukorwo tugite ta aria akenya aingi thengi muno makiria ndagitari Stanley Karanja na umuthi no akorwo tutwarithia na njira njega muno makiri ukorwo gitutariria ikinya gwa ikinya niki gikire thiini wa BBI no uguo aria matagithomete no akorwo ikimenyithio niki kiri thiini wa report ino kana mendekithia ma report ino kwa ihinda riri tuma na ndai reke tukorwo tukiamukira njaitu na ndaito yumeno nigetha tukorwo twikirikiriria mohoro maitu akaga na ndari moko anja ni nyoni ni ngatho muno makiria ni arethe maikeraniria hamwe na ithuĩ tucemanie thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro ni ngetwo nungari wa Kamau twikimana wa ngui wa Mwangi ũndũmwe na Dr. Stanley Karanja ni mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti tucemanie thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro.